Thank you very much. Because of the essence of the time, allow me not to dwell much on introducing those who I have come with. Allow me to go direct to my speech today. I start by thanking you, Reverend Ben. Nimeshukuru ni kwa kunyenyekea kwako na pia kunitambua kama father, spiritual father. Na ndio maana ni dinoka na kihi gya kwa kiki todo wekuo. Leo dauga todi kwenda mucindane na ihe oikare we wiki nigetha hote kwaria horo waku gukira acia ngingirehire. Wa mbere ndimukenu niwe ni undu wa kuruta wira na kio na maitho makwa marora uguo. I can see you are becoming a hardworking man, and sooner or later maundu maya korwo wa marora na umetikire ni maundu marathi magutindikite makweherie kundu na andu-ini amwe and introduce you to a higher I am. You may not understand, but you and your wife, you should be equipped to understand. Leni muratindikwo kweherio kundu na andu-ini amwe na kundu kumwe. Tondu maundu maya mundu the more urameka, the more you gain experience. Na ndigukuhitha within no time ni uriaria ciugo no cokere ringi na nduone mundu kwaria ndeto icio mitandao-ini, because you'll be a command sooner or later. I told you jana, and I repeat before this was there, that you are becoming a father. You are becoming a father. And when you are becoming a father, God will teach you when to talk and when to be silent. Ti maundu mothe urishokagia as a father, na ti maundu mothe urishokagira, na ti maundu bara ciothe urirwaga, ingi ni urikiraga ugatigana nacio. Na gutiri mundu gakwira kana gutware kirathi. Hawa watu vyenye wanakuja, it will force you sometimes to be silent kinyoko kata we mukigu, sometimes to talk kinyoko kata we muguruki, sometimes to fight kinyoko kata we former KDF soldier, sometimes you are cool you are patient like a farmer. All these characteristics will start unfolding inside you. So as I told you, be ready for all this, because it's gonna happen to you. Appreciate the man of God. I beg you all to give him the support he requires. Advice, naona wazee wale wameongea hapa. Gitonga ni rafiki yangu wa miaka. Mofam namjua kwa jina, sijawahi muona, nimefurahia kumuona. I know you'll guide this man with love and honor. Todo mushirika tatukaga mushirika negoitiririo maguta. Hatire maguta ona manini nyu muitireirio negetha mutuike members a JCM. No pastor maguta itireirio negetha tukate JCM. So muririkane go, you are not members here by anointing. You are members here because you feel there is something you are feeding from. But pastor is here by anointing. So however rich you may be, however popular you may be, whichever position you may hold in the government or in our community, remember the anointing. It breaks the yokes. Wakati una deal na watu waliopakwa mafuta, enda pore pore. Weenda tu kweka kana kwekoru chunga hiyo laini ya mafuta. Otherwise, ukicheza na mafuta kitakuramba, kitakuchoma. Sawa sawa. So, as you have started JSM, diretekia murathi konina mwaka omwe also. Nejoer mutire muraji kuri group into set to cocoons to haro. Ando hare kinya wone ando maja kuiga 10 kamushene kado atandatu kagi kado 10 na tofara ni necessary. I pray on this altar that those groups will not succeed here. Nikolado mariu makodo kanitha inge maume gwito maume PCA maume ando ready for war, trained for war, anointed for war. Na gutiri kindu kingi moi kura guothe mana thama they are ready for war. But I pray or you can either established that those groups will not have a space here in Jesus' name.
Pastor Ben Jeneno ithuĩ tũmĩhũrĩte ime nĩ tũgereire maruo-inĩ maingĩ gũkinya haha, and I want to assure you we ndũkũgera kũu tondũ tũtikĩhũra ime as fathers nawe ũkĩhũra ime ti ũkĩonanie twakĩrĩ na mbogoro tũtietheririe ime rĩu nĩ twatigirie rĩmwe gũkũ gatagatĩ ũrakĩhũra rĩake. We have fought so much we ũrarũa yake. You should enjoy what we did. Mheshimiwa wa Ngũkũ nĩ aria wega mũno. As an elder wa Gĩkũyũ nĩ ũĩ tũtingĩcoka gĩthaka baba nĩo marĩ kuo kana no tũcoke mũtitũ. Mheshimiwa wa Ngũkũ, we cannot be mau again. We cannot. Kana tũrere rasta tũcoke mũtitũ. Haiwezekani. Nĩ gwathirwo nĩ arĩa mathire na magĩkua na angĩ makĩgurara na ithuĩ tũkĩona wĩyathi nĩkĩo tũgomanĩte haha. Korwo tikĩo haha gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũmĩte kĩbandĩ na kanua. Korwo tũtirĩ na wĩyathi na security na twĩnayo ya bũrũri. Koguo kĩrĩa gĩkirwo nĩ mamu witũ ithuĩ rĩu nĩ kwa enjoy na gũcira ũguo mũthuri ũcio auga. Rũrĩrĩ rwitũ harĩa rũrenda kũrĩra tunakaa chini tunaongea. Na rĩu rĩ ũyũ nĩ mwanjio mwega. Atĩ aya nĩ athuri Reverend Ben wacokanĩrĩria haha. It's a good beginning. Nĩgetha tucire. And those who think we are jokers or you are a joker. No nyende kamera ĩyo ũrĩa mena kamera mathiũrũrũkio ũguo. Nĩgetha you see there is no magic done. Hakuna mchawi. Si mkutano wa siasa. Si uganga. It's what we call God's favor. Na hii sometimes, let me tell you, Pastor Ben, people may not understand where you have come from. And this will be asked. Where have you come from? How did you make it? You just answer, God has been with me. Just that. I'm waiting to take time to understand. Ona kwamba kulikuwa wewe nikiwekaga kuma comedy ginya haha na kule mategwitikira nduri wa comedian na mage gwitikira lakini wale hasikii hivyo wakasikia vibaya na huko kwao. I would love to read this scripture for you, Reverend Ben. Zechariah chapter 4 verse number 10. Kama utaweka kwa screen nitamuongelesha tu kwa dakika 3 then kuje kwenyu. I'm speaking this like a father because you invited me in that position. Zechariah 4:10. Wale wako kwa screen ama Reverend Muridhi kama uko na Biblia yako pia mpe huyu bwana microphone. I have he reads so well for me. Zechariah 4:10. Zakaria 10 muhari wa 10. Zakaria 4 muhari wa 10. Tondu ri aria mahoire ngoro umuthi, aria mahoire ngoro muthi uria wira uyu wari munyinyi, aria tondu ri tacokera wega no thome wega tu mundu akaitũ tikahĩngĩcanĩre mathabahu-inĩ ũgĩthoma maũndũ maku usirete tutakosana. Tondu ri aria mahoire ngoro kana makuire ngoro muthi uria wira uyu wari munini, nimagacanjamũka ngoro mona kahiga karia gaguthima ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli. Riria makona kahiga ga guthima ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli. Look at me, Zerubabeli. Nimagacanjamũka ngoro mona kahiga karia getagwo kabiru ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli. No menye kahiga gatihũthĩkaga na nyũmba igana haha. Nona kaburo gaka nginyĩte ndũngĩhũthĩra kabiru haha yakuhĩ mũno. Rĩrĩa waigua kabiru nĩkanjia kũhũthĩka nĩ kuoya nĩ nyũmba nyamba. Nimagacanjamũka ngoro na arĩa mathũkire ngoro na arĩa makuire ngoro nimagacanjamũka. Arĩa mamenire wĩra ũyũ rĩrĩa warĩ mũnini, arĩa makũnyarara rĩrĩa wĩ mũnini. There is something I would love to tell you. Every time wona andũ na mũndũ, before talking about, take time ya ku understand, digest that person. Take time. Wabe mwenye nikikirathi na mbere. Atĩ makona kahiga karĩa gaguthima ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli. Atĩ na Ngai rĩ, there's a version says atĩ God want to rejoice in seeing this work began. Now, I rush within the book of Job chapter 8 verse number 8. For you again, Reverend Ben, this for you again.
Verse number 7, kindly. Ayubu inyanya mugwanja. Ayubu inyanya mugwanja. Ona gwatuika kiambiriria giaku no kinyinyi. Riu nako gituko wale wana ikuru wale wa matangari na kwihaka. Maido. We muthe kengei wa toria guka wa Nyairobi. Ona gwatuika ku ni kuwambiriirie. Thutha waku ni guthegea ugathegea. Ni ugekirwo ngobia teno muno. Ni guthegea ugathegea muno. Yes. Atirira ona gutuika wambitie na matangari. Ona gwatuika wari comedian. Thutha waku ni guthegea ugathegea muno. And you become a father. By the way, you gukura turakora ndirakwirire ira. Riu no ngindura wega ndirathita micuki. Mweshimua. Digairia hani guthita kibakire ubiu. Na nikiwa hivyo niye ndile ndole makorogera madhabahuni na achia hawa watu. Si ndio hiyo? Tunawakalisha chini, tunawapatia hizi makofia na hizi nguo za red mtoka kwa hizo kara zingine. So you must be prepared, all of you the clergy who are here. Niodo wakiukireto thutha waku. After the pain, after the struggle. Kwa sasa, wewe sukumana na watu, agene likali yako gemone nao wera ini agene memerekenza kwa geni aini, wewe peleka maneno tu pole pole. Namna hii na baadaye utakuwa kitu. Usiharakishe, pole pole tu. Thutha waku ni ugathegea muno. Naka ugatirire hu ngiga ikuruka. Tathoma hau hanini. Tanogike atiri. Tagike atiri. Uriririe uhoro hari marika maria matene. Toria thuri. Ndotuiri uhoro hari macemani maya. Oigue. Oria thuri oigue. Ndacia kuingira githomo-ini kio muthe orie ki ukirumbuye maundu maria matuiritio ni maithe mamo. Utwerie maundu maria matuiritio ni maithe maria mari mbere yaku. Amu ithue turi oro andu a ira. Tondu ithue turagiukirio riu by the way geko kajimu no ka muthenya ungi. Riu kirira maundu utweria kuria thuri. Orie athuri karango siku igire tu yani mutata mau. Uria mau. Kwa hanaga atia? Tutire undu tui. Ni gukorwo matuko maria tuikaraga guku thi mathiraga ta kiruru. Tondu matuko maitu mathira ta kiruru. Acio githe matingikuruta makuhe uhoro. Ta imagine ati athuri acio fathers acio mareto fathers maithe mau marahoyokirira no makurutie uhoro. Reverend Ben, this is for you and this is for this meeting. Gitumi gia kukuga mwana oke na ithe nigetha mwire atiriri we orokirio riu kahe toria thoguo mubuto cio naguo guragwo ku na ndukare kwendagia shati warutire mamiko omoikaretie the two na lekio niko tore to introduce father son relationship. So as I talk to Reverend Ben ukurando kana nyarare na ndukana hego ni mundu gugita kiengei ona rira toga kwa mura bishop muda kikuita kiengei shukuru Biblia uga do not despise the days of your humble beginning. Kiengei kiu gitikana riganire kiengei kiu eto no we kiu ni ndi ndono kiengea ni we ugiku tono we waugire te witagwo kinyamu kiu ndogakinine biu ndogakiurage kiu ni kio getuma tugia na Pastor Ben kiengei kiriko kotiro ko kimena ndugakimene ona bice cia hindi yo ciiroragirwo kenete pio ona mundu akicera gwaku kamwikirira ka video ga kinyamu kiu dio na kihana no ki handu mutwe-ini wake wene akionaga na no nyoni bice cia kio wakionete ku because even when you are starting calling yourself so you are so young but tukana nyarare those days of humble beginning what you do nekomenya he handu he gukinya athuri acio marerwo morio ona we wambiririe kurio riu mundu ogoka mundu athi he mundu kero kora athuri ariku yare he muthuri ugukwira kwa argument iriri irura no rikure atiriri irura ri riahota gukura hatari ndaka irua no rikure handu hatari ndoro ithanje ni ringigikura hatari mai ithanje no rikure hatari mai amotige Reverend Murithi ndugakirie hau
reke to deal na haha athuria to ni mokire ri rira ndatigana na muhunjia na ntwarekanira. We are not discussing about heshima yake. Are we having discussion on that? We have an argument on that. Twarekanira gutiri kumurehera bara, si tumekubaliana? Hakuna vita. Wewe muroi wa bara cia kanitha leu tondu ni ndaheo microphone na invite to go as a father in a position of a father in the spiritual realm, not to kuhoera mahoya maria mekuhoyo mamu icio tumanie ngorekie haria ojei kuma hau thongerore tena kwanyu tondu we will not give people space to create disturbances in the church. We cannot. That one we cannot. Ama hau utakubalia hiyo? Hapana. Tukae kwa amani. Sawa sawa. Irurani rorio nori kure hadu hatari doro. Either jinori kure hadu hatari mai. Reverend Ben kiuni kira ndirori athuri aya. Mwana uyu okire hahari. Newe irura. No cio we nake newe ithaje. We newe mugunda. Mwana ucio no atofore hadu hatari doro na hatari mai. Because you want to kwariria ciana mweshimwa wa nguku niturenda ciana ituike njaga. But what about the fathers? Ni kari kono mujitikerie ndigane na ciana nyambe ndindike maithe to make them better, nigetha matuike good fathers, nigetha matuike atiriri nimegutuma ciana cierirerie gukorwo tao. Wabere tukimisbehave ukorwo wi mundu moru ucoka weterera ukorwo na mwana mwega. Omenya ngikorwo wi mundu wa kunyuka riganiro ni ikiraga nguo, your son ni egutigira gukwira funga zip daddy ni agihota gukwira riu ndeto icio no akiri nacio. Muthuri wereka kunyua kario pio agathi kioro akaringiro ni blackout kioro nguo na ikorokirie na ni ikarire cioro icia guikarira nake mwari ni aragutha kioro ingire ni kimwe agutha uria tarode hingura riu atindika to nginya tikihinge ni akoreithie njaga gite iguru na ni muiru turenda mutugo mwega rucio hikio ni mundu na tukinyira wa mundu hihi irura no ri kure handu ta hau njokeriai ucio no atuikire mundu hau. The Bible says togothi mahenya John chapter 5 verse 19 Johana 5:19 na remena screen, if you're able to put the scriptures for me there on the screen nitafurahia sana. Those who are controlling the screens ukiweza kuniwekea maandishi hapo nitafurahia sana nigetha ndoyo the makamona tukachambua na inyui tathikira rinde mwira ha fathers maithe ginya make roho vacuum ira eho iratuma muheshimua mathenge thuo auge ginya thuri magacamania keno he kindu kiagite na thina witu nduri handu hangi na turarire ndeto icio ira handu turareka meeting na pastor Ben na andu ahunjia angi ati kiria turaga ni spiritual fathers, kiria turaga na emotional na spiritual fathers, kiria turaga ginya gi tradition na gi community twina thina ginya na ciama iria turehoka cikire rurire hamwe twina thina no teti. We are divided politically. Atubari ya rumobi ni to divided ginya kiama tukacoka tukadivide kage kanitha hatira handu turi na. The problem is ithui, and I want to take corrective responsibility. We have failed as fathers. We have failed. Todo ni pure originally ni the bishop wa priest to the fellowship woko na JCM, but I serve so many other churches that are not on my cover. I do kataka kinya karagura ni mukorino. Just because I understand when you become a father, dokorago e father wale maumete hariwe tu biologically. Na nikiona bara dibendi ya moria, ogethina fara oguo ri, ni otuikaga itha wa mwana onge wonaga fara na tiwo wa muciarire. That's a question. Kiria kiratuma ciana citu inyue fangi na inyue njohi na iki maundu maria monge mothe ireka ni maria monaga ithuĩ tugika. Tona njohi ĩrĩa yanyuagwo nĩ athuri tene ri ndĩanyuagwo open ri nĩ macoka thutha wa nyũmba na kone gũkerũra ndĩanyuagĩrwo open ri ona mwamenyaga athuri hĩndĩ ĩyo nĩ arĩu nĩ kũinũka makĩinaga na manganagia mũno athuri atene marĩo nĩ mainaga nĩ mũkũmenya ithe wake manĩ ararĩ mũrĩu ararĩ mũkenu
Tonyo kuigwa kinya momo cio igwete. Ekenya ito ekamagakano muthuraco. Na kwenya maino kagatha inyanya mweke wa nja Sunday. Anake makihora muviro kona mundu acoka thutha Kenya ito ekamagakano. Roga hizo saragera. Koga. Na moga. Koga ngui ciothe ikamucokeria arĩu na ngui me communication igakoga nginya cia mũrĩmo tagu koga ngui kaigua gu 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 everywhere ũmũthĩ athuri arĩu ona ngenyua ithandũkũ merĩ ndangĩina ndakamenyeke nĩ arata ena mbia makiraga ki ndagakombwo na ndakĩrwo mũthuri nĩ wakena mũno hwaĩ wakĩndekia ndangĩenda papasi ni gukira ki na inoki akome ciana cia hindi yo ijeka mitugo miuru to ne maromerire kire gya thuri Johana 5:19 Reverend Moreithi tonde tuthi burugu to ne getha andu aya mari na ciana ikarie tondu cio Jesu agicokia uhoro akimera ndamwira atiri oma murio ndangihota gwika undu eirite we mwene tiga o uria onaga ithe agika atetia ndamwira atiriri oma murio ndangihota gwika undu eirite we mwene tiga o uria onaga ithe agika. Can I tell you something? Dear, I don't know whether you get me or the time I'll take to expound that. At the more you dagihota gwika undu ungi tiga uria onaga ithe agika ako ni ukire na kahega aku karore ukarore tu na maitho wone we wa mbere ni ukuona mauthi mahana maku toguo mugai wa njoroge-inire guciara ni kwiruta photocopy ni ukwiona ucoke orore mutugo waku ni ukuona mwana-ini ucio twiraga andu atirira turaruta na campus ungienda kwimenya uria ukoragwo hana cema ciana igithaka utari kuo rira irathaka cha baba na cha mama uceme uguo ikare rugiri-ini ukore kahĩ gaku getuĩte we nako kairĩtu nyina nĩrĩo ũkũmenya to getuĩte we nĩ ũkwĩkĩmũra funda teng'ora irio icio ũkamenya ũcio nĩwe ũraroria maniũrũ atĩ igũrũ ũguo gĩthiũ ũkĩhĩngũrĩ kũroria magũrũ maitho igũrũ ũcio nĩwe o ũrĩa ũrumanaga tamenya twana tũkobagia piũ nĩ ũkoraga kĩrĩa gaka gatuĩkire mama kila ng'ombe kana ngũhũre rũhĩ ũcio nĩwe leo ndio urorage ciana kinya njui ni ukwiona utajipata hapo na mwana ndangĩka ndũngĩ tiga ũrĩa akorire ithe agĩka na nĩkĩo kinya Jesu Kristo arĩ bundi wa mbaũ nĩ gũkora ithe agĩaka mbaũ ũmũthĩ ũyũ ngũmũmenyithia kaũndũ maũndũ marĩa moru na nĩ njugaga ngĩrutana he tabarĩra twĩkaga Saturday ta kwaranĩria gwa Gĩthima TV maũndũ marĩa moru nĩ mamultiplyaga narua gũkĩra marĩa mega. Tara yuke kona ngiri 20 ngoro ciarithie igigakinya ngiri 25 ni hakuhe mwaka no nginyitwo ni mukingo tha ici tugikinya mweri wa 3 ni guthongora thonga ungitakathwo na cancer tha ici thutha mĩeri ĩrĩ ni guthi urathi oru ni uhiuhaga narua gukira wega na nĩkĩo mũndũ Ngai arire shaitani ũngĩaga gwĩka wega rĩ amũrire ũngĩka wega rĩ ndũngĩkĩrathimwo nawe no tondũ wa kwaga gwĩka ũguo rĩ ũru ũkuoheirie mũromo-inĩ na hau kaini akĩingĩrwo nĩ ũru na agĩtuĩka mũragani ũru wĩ speed ũru ũthia narua ũru nĩ ũteng'eraga kwĩ wega ũru ndwethagwo wega nĩguo wethagwo ta rĩu ũru ĩrehaga kahora no nĩ tũrĩ involve koni na oru kureha wega nĩ tũrĩ involve karango nĩgetha nginya riuga wonderful tũrenda milioni 3 mũndũ athiĩ India nĩ ekũrengwo kĩga kĩna arenda kĩna akahĩa mata nginya rĩngĩ ndĩmuonaga nĩ atuĩkire white iromo nĩ wega aretha no hatirĩ hĩndĩ athiĩte online ĩyo akauga nĩ tũrenda mũrimũ mũndũ ũngĩtuona na cancer amĩtũme mũndũ ũngĩtũma mũrimũ wa cukari aũtũme na gũkũ ona nĩguo wĩrehaga na ndũrĩ namba na ndũrĩ aderethi cira nĩguo wĩrehaga fitina nĩyo ĩrehaga muku nĩguo wĩrehaga no wendo na gĩtĩo nĩ gwethwo ciethagwo nĩranyita ndũra. The reason why you see andũ aingĩ matũraga ũru-inĩ nĩ tondũ ũru wa kinya efforts cia kũingatana wega nĩ wagire ũngĩtoria ũru
na maundu maria mega ndimucokerere o ringi maticiaranaga narua, no maria moru maciaranaga ta irenge. Na nikio tukuaga muno gukira uria tuciaranaga. Mwecimu auga muciare ndona thuri mainama nikorigo guguthia atia. 1 oru ni ociaraga narua na nigucokera ringi, wega nduciaraga narua, oru niguo wirehaga, wega niguo tho wethagwo. Nake murio ndekaga undu ungi tigorera gaitho weka. For example, andu aria matengeraga ni hinya muno ciare tengeri. You'll 100 see ate mundu inaga tondu nyina na ithe ni mainaga. Ni andu anini muno twina nene haha. Kemona geetagwo nene. Nyina na ithe ni aini. No we nginya mugugufu yetu ndoi. Ona mugugufu yetu. Gochira we boro nene ngina no happy birthday. Na ciaretwo ni aini ere tondu ndu cio nduru thiini wake. Na nikwenda kura wega ndugaikaga narua. No nikwenda kuma riu muthi mutindikireria maundu maria mona mo mega thiini wa ciana cianyu. Na ndakena tondu mona no kumuhaka maguta mau ni magutindikireria wega waku mwana-ini ucio. Naguo oru waku othe na bunjo ciaku ciothe na bara ciaku uciamurani na mwana ucio. Akone wewe mundu wa macira na ngoi ndukagaithirie mwana oru ucio. Andu aingi ona matengeraga na mahura mubira thi yothe me maritwo igua metagwo Mbappe ya Messi maticiaritwo ri ahuria mibira. Ikoragwo ibego ya kungi na ningumuhe horo ucio otha icici. Ikoragwo ibego ya kungi ti kuga ni kuyithia yithirio. He kindu gitagwo kiano kana mubundithio horo wakio. Hende waikia mucinga kana mucinga waikia rithathi kiano kiguaga thi kiu gikagia itharaita riu guthiaga atiriri kiano ni kiguaga mahutini na mwana ndakoire kuo geko he thigari ciaumerire bara igetokana na thamaki eri muthamaki wetagwo Aramu Gileadi na muthamaki wetagwo Ahabu na muoroto wao wari morage Ahabu. No Ahabu ri ekirete nguo cia raia ndekirete toguo nderu official. Riria na kama muthamaki wa Aramu Gileadi ekirete ciake uthamaki cia jeshi. Riria mamuonire ri makiuga ni we uyu makimutengeria ona tengeretio ni thigari na tiwe Ahabu agikaya akiuga wai tinie nyatini Ahabu. Muthigari umwe ni arakarire muno karangu riria korire matengeretie mundu kuma nginya Rwai na tiwe. Muthigari mukirigwo wira ucio thukima wake akenyita muguora wari moko wa kumuratha. Biblia yugaga akioikia kondo ataramenya niku wetagwo wayward arrow. Na no nyende ha muno muno Reverend Ben unyite tondu ringi ni moragia tumite ku taumire ku. He mugu wetagwo wayward arrow mugu waikirio tari kindu thime naguo mugu ucio ngaingi na monjigwe ha inyu muciaraga ciana mugiteaga meguo ya gute icio mutigagira macingo matha cio hegaga kuiria i nyumba na nikona tuthuri twage ko tukiyumiria mwana ke atonga kana muiritu atonga ati ni oe mbago yake ni yakwa yatuka yakwa succeed ni hakore kaide murade wa singo matha ni ndiwe baba ni ende wa mamie wiki na ni hoyaga andu othe na ni ngumuhoyo na inyuĩ mwi haha na Reverend Ben kungikeyumiria mundu aje kuga ne baba mukamwika uria mukora ungi wothe wagiriire gwikwo ndemwe kana itari mwe ne moito ndongihota guciara mwana ote no rira tuka successful wajie kwiyumiria mundu athinike gethairio na githomo rira tuka governor rira tuka MP rira tuka muhunjia munene rira tuka mumemerekia munene. That's why you are becoming a father. You don't deserve the honor, you don't deserve the name, you don't deserve the reverence. Can I tell you muthigari na waikiria muguo guo na ndamenya wathieko na oikia na mangori ni kurigo tugutegeretie mundu ta ucio aoikio guo ta imagine muguthio ogethi okiyethera njira ogethesha Ahabu ekari iguru yake. Ngai aramuteithia inyu agothinekanio, Ngai aramuteithia inyu agoikanio o kuria waikirio re moi ni ukugwo thire aratuma wethe njira
ona kono guthiwe keke guka wa Nairobi no moguo coga coka tweke reverend ben kana nĩ makoro cinaga kana wehoka kana wadagia mananathi na tũrĩ baba we wa single family ona watoto wale wako hapa kutoka hizo familia Ngai nĩ arakĩraga the wayward arrows mũguĩ wa gũikio nĩ mũndũ ũtaramenya ikiako Ahabu agĩkua. But the Bible does not give us the name of the soldier. Mũthigari aikĩtie mũguĩ tũtietagwo atĩa ndacelebratirwo ndaonirwo ndaheirwo ngoga ndapromotirwo tondũ ona ndoĩ Ngai ũguo nĩguo arũme mwĩkaga no kwa mĩguĩ yaku ĩrĩa ya bata ndĩrĩ gũkũ kĩndĩra mũrĩo nĩ wega kwĩra gatumia anyu ũtanakua tũnyihie cira magoti-inĩ rĩrĩa wona mame na mudi mwega ũkamwĩra na rĩu rĩ ndĩbeti na rĩgĩthĩria rĩ ndĩ ũndũ ndekire nĩndatigire ikinya ndĩ twakaga KICC tokomaga kĩbĩra rĩ ndĩ ũndũ ndeki koguo kĩbĩra nĩndatigire ikinya twĩnyĩrĩ mũgithi wa Kamemeri twĩ mũgithi wa Kamemeri nyĩrĩ ndĩ ũndũ ndeki ona nyĩrĩ no kũrĩ ikinya hĩndĩ ndacutaga komende ndoneka gym ngeshuti komende reini bore ndiori ũndũ ndeki ndiona makinya kũu hau ĩria reini bore ndĩkinya twĩ mathiko mamamu wa Kĩngĩirĩ Naikuru ndĩ ũndũ ndeki nĩ kũrĩ ikinya nginya mama uge kokera na makinya maingĩ atĩa no me ureka ũguo nĩgetha kũ-prepare mama atĩ in case you go nĩ tũrakorwo na thoni nyingĩ mũno karango tarĩ ũhurũkĩte tũkarehera okoti order mathiko-inĩ atĩ gũtirĩ mathiko nginya kairĩtu kĩhau atĩ tekenyũrĩrwo kea kĩmwanga gĩakũ na ndio wewe ndũngĩhota kwaria na order nĩ yoka ũgwĩkatana nĩ mũtungatĩri tũcoka vestry tũkaruta nguo kera ũcieci gĩcokia imwĩrĩ mocarĩ na marathi mangĩ maitherũ nĩ mahingaga he mũndũ watũraga ceragĩrwo na mũhũri wa keyboard kanitha akĩrwo nĩ mũhunjia wao we nginya mathiko maku goka ũcereirwo we mathiko maku no ũgacererwo na nĩma no wacereirwo tondũ makinyire mũciĩ mbica ikĩhũrwo rũgano rũgĩthomwo andũ makĩaria nginya cibũ ngatho igĩcokio makĩoya mwĩrĩ marore ta irima-inĩ makĩona ndikuru borithi ũkĩte matawa na kĩng'ora makĩroga mũtigathika mwĩrĩ ũcio ti wanyu ĩtanĩirie mocarĩ gathuri ga keyboard gokire late gokire mathiko mako magĩthira mathiko mako gakinyire magĩthira na mithe ndacokanĩrwo mũtungatĩri ugire hau tũgũkinyĩte na mĩrĩ racenjanio cokai no coke tũharũrũki ũyũ yani maũndũ mangĩ tũkone ta itherũ tũraria tu na no magũko nĩ wega kwaragia tondũ maũndũ marĩa moru ndakwĩra ti gwathwo methagwo mũrimũ ndwethagwo kĩeha gĩtiethagwo nĩ kwĩrehe kĩrehaga no wega nĩ gwĩthwo wethagwo nake mũriũ ndekaga ũndũ ũngĩ I'm telling you maũndũ spiritual mrengeno na magono gũtigĩra ciana nĩ hinya mũno ciana ciaku Reverend Ben igatuĩka ahunjia nĩ hinya igatuĩka comedian no kore matuĩka mandagĩtarĩ matereba mapilot you may not know na toguo twariria haha na nĩ mwecimu wa ngũkũ wauga no kore mamu wanyu atigĩrwo 10,000 kana mũkagu atigĩrwo 10 nĩ ihe ciaku nawe agakũra we nĩ tũkwaria na thimũ we mũraria na thimũ ũhoro waku nĩ wathira umanagia na kumĩra kambe ugaga rĩu rĩ nĩ nyumĩrire na ciarĩho igĩrĩ hehu ngũikĩrie tirũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ aragũteithia nakĩo no nyina neirwo 10 na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩũĩ ona nĩ ndĩwonete ona nĩ ũrahanĩkire ngĩonaga na maya Reverend Ben arokire gwakwa tũraria aracoka aroria mamu mutumia wako aroka na mũna mamu nĩ ndĩrenda gũkũrehera mwana reke omie ngingo aracoka mũhuko nyina wa mũndũ tiga ũguo ndĩrona ringwo 10 na ndĩreharĩria nĩ ndĩrani ũndũ we nĩ tũkwĩrana na thimũ-inĩ we nĩ tũkwaria
Tokwaria. Mwana wa mundu ndari mwene. Maadi aradigire oguo Ngai. No nyina aratigwo na teni wega. Yake murare ure. Ndukithondeke. Aya Kawe we mutuma nake hau. Yone jira. Nejira okuonia arome how you'll be handled on okoro-ini waku. Koguo no ambĩrĩria gwĩka ũndũ ũngĩgũtũria we ciana na nyina matarĩ ho. But we have a secret today. Gĩtũmi gĩa gwĩtwo na wĩtwo na kĩhĩ. Tũrenda gũkũnyitithania na kĩhĩ kĩu gĩaku. Tũrenda kĩhĩ kĩu gĩaku gĩkore gĩkũĩ. We number one priority. Nĩgetha ũkona mũndũ gũkũnyita mũtwe. Tondũ atumia nĩ njũĩ rĩngĩ maratugana tũraugire matigokera njũĩ me online. Ciana ici macokaga makoya cia gimara. Na ikonithio ũru waku. Arothio rũraya rũu gĩtonga makoragwo. Ahũragĩra nyina thimũ makaria mathaa matatũ. Aca akamũria mami nĩkĩ ũrenda? Akambĩrĩria na ngurubu. Te ngurubu ithatũ itarĩhĩte. Ndĩkĩ. Aya kĩrongo ikia 10,000. Na heni ngada ndagĩkĩria mũthee akamũra. Aca ona icio cia thoguo njikĩria ndĩmũne. Tondũ no kũnyua na kũmbana. Tiro ndũngĩ. Nginya cia thoguo igũkĩra haha. Ũrĩgayagĩrwo ũguo cirutĩtwo mũhuko ta ndugu karanja. Nĩ ũrĩ wale ndugu karanja? Njugu karanga. Ndugu karanja. Njugu karanga. Irutagwo kamwe. Ũguo. Ago ndũkũrĩ kũrĩ ta ndugu karanja kahora. Faina ndũkamenya ũgĩthira. Ajia gwĩciria what to do. Establish yourself as a man in the family and as a priest of the family. Ũngĩkenda kũmenya mũndũ mũitũ mũciĩ mũthuri mũitũ tiga kũrora maũndũ mangĩ he ciana. Thiaga supermarket gwĩka ũtuĩria. Wona kana kaingĩra na ithe na nyina super mena kĩhĩ ũguo. Akahĩtũka toĩ ndanarĩra. Akahĩtũka thwiti ndanarĩra. Akahĩtũka tũkobia ndanarĩra. Makagera ha iratũ kĩhĩ gĩtirarĩra. Makagera ha mĩthiguiti kĩhĩ gĩtirarĩra. Makahĩtũka juici gĩtirarĩra. Makinya ha mathanwarĩ. Ĩkauga kuonia ithe no amũkiha. Mũriũ ndekaga ũndũ ũngĩ. Tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Ararĩra ithanwa. Tondũ ithe nĩ mũndũ wa ithanwa. Nĩona ũgĩcomoka thaa 4 ũguo. Rĩ haha. Yoretie mwana wa gũtema na thutha rĩ kwa igoti ũguo. Tentarĩ bunduki. Na ũkĩmathũkũmĩire na gũtunyana. Makĩmathũkũmĩire na rand grabbing. Koguo mũrũguo ũiguaga ta we ũria terere. Nguo cia cukuru ciandĩkagwo marĩtwa tondũ nĩ ciarĩ kũme thukuru. Nĩ ciana cia ici. Nĩkĩo nguo ya thukuru ĩna rĩbo. Nginya underwear, boxer. Nginya tũpanti twa tũirĩtu nĩ twĩkĩre rĩbo. Na nĩ girls school. Ekĩrĩte nginya bra rĩbo. Tondũ kũu gwĩ ciana cia tunyani. Na mwana ndekaga ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa ithe ekaga. Koguo angĩkorwo tũkire gũkũ tũthondeke rũciũ rwitũ. Tũtingĩanjia na mwana. Tũkwamba gũthondeka ithe. Nĩgetha mwana ekage ũrĩa ithe. Tarĩu andũ a JCM othe marĩaragia ta Reverend Beni. Nĩũkora tũbeni tũingĩ mũno tũgũciarĩka gũkũ. Na tũkũhana tawe nginya mwari na mĩkĩre ya maũndũ. Simply because mwana ndekaga ũndũ ũngĩ o tiga ũrĩa ithe ekaga. Na angĩgatua gwĩka ũndũ ũngĩ nĩ maũndũ mangĩ ma mwĩtano wa kĩngai. Ndakagaithĩrio mahenya akorwo mũteng'eri. Ndakagaithĩrio ũhini akorwo mũhini. Ndakagaithĩrio comedy akorwo comedian kana actor. No nĩ akagaithĩrio ũru waku. Maũndũ marĩa moru they are quickly to manifest. So now what do we do? Athuri, this should be the I don't know, but the beginning or an open call. This should be a precursor. Ya maũndũ marĩa tũgwĩka thutha wona ciana. Samuel wa mbere 1:3 nĩ ngeragia mũno. 1 Samuel chapter 1 verse 3. It enticed me. And God mũigue haha.
Ndina ndagika 20 to wind up. Nigetha mukona ithaa rimwe ria ko interact. We will be leaving. So give me your 20 minutes enjoy shira ne hotu. But this is awesome. Jaje gothomera. Mwaka o mwaka. Can you look at the screen nearest to you? Look at the screen nearest to you, please. Samuel wa mbere imwe ithatu. Nake muthuri ucio ni ambataga oimite itura riao mwaka o mwaka. Mwaka o mwaka. Agathie Shilo. Kuinamirira Jehova. Munene wa ita amuhoe na amurutire igongona. Nao ariũ a Eli Hofini na Finehasi nĩo marĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova kuo. Na rĩrĩ ona nĩ ũguo mwaka o mwaka mũthuri ũyũ aretwo Elikana ambataga na atumia erĩ Hanana na Penina ambataga mwaka o mwaka Shilo. Na ũndũ ũrĩa ũramakenete ambataga na ciana ciake. Imagine akabata kigongona-inĩ mwaka o mwaka. This means he was the priest of the family. Ni amenyaga nĩrĩ ngũmatwara for dedication mwaka o mwaka. Nĩrĩ ngũhoya arĩa maratũigua na makanitha marĩa mangĩ maratũigua na megũkũ. Those men of God who are here, give these men and their wives a chance to do a sacrifice for their families. Gatagata ka offering si so that turutaga. There must be a special offering for families. So it's not a bad thing to secure a one day, either in a month or in a year, for the family sacrifice. Mwaka o mwaka. Nigetha makarutagĩrwo igongona, muthuri akahota kweheria ndiro ciake ciana-inĩ iria. Oru wake ciana-inĩ iria. Nigetha morio ekage uria ithe ekaga. Andũ moe mũndũ wĩtagwo Dr Miles Monroe, Bishop of Bahamas, agĩũka gũkua arĩ na mũriũ wa mĩaka 19 na mwarĩ wa mĩaka 21. No mũriũ wa mĩaka 19 arũgamirie biashara ciake ciothe Bahamas na Latin America. Nake mũriũ mwarĩ wa mĩaka 21 arũgamirie kambuni ciake ciothe internationally. The man was a billionaire. Andũ arĩa arathime nĩ Ngai. No mũndũ ũcio arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Agacoka koya family yake mũriũ na mwarĩ akamaruta biashara muthuri ũyũ mũrata wakwa wa Tosha ate ũguo wekaga Tosha mũrũguo nĩ ũyũ ũrĩa wekaga in case ũngĩhinga maitho gũtirĩ kĩndũ kĩkĩrũgama kũrĩ andũ haha ũrĩa mekaga ciana itoĩ ũngĩkua horo ũcio nĩ wathira na nĩguo mũhecimu wakwĩrire akondũ no ndũ ũreka ndũrĩ na ciana te ũtino kĩhingũra biashara nĩ atũhũndĩre mũgai na ngũkũra success nĩ kũgaya success nĩ gũciara mũrithi kama huna mũrithi wewe afadhali hungekuja hii dunia. Ako, if you don't have a hair, akoma wewe huna murithi. Ati ciana-inĩ ciaku ciothe ciavagia hori maraya. Daimono ciandu ihana majini. Huna murithi. Ati othe nĩ akaburi. I salute you. Weke Ngai utari pastor. Wathika baba wanyu honorable. Weke Ngai utari pastor. Wathika mamu wanyu honorable. Koguo guciara gwaku kuna maguciarire. It was worth. Nĩ magire na murithi. Niende kumuhera thuria me haha tugatuika no guciara tu na kuriha bithi no nduri mwana onge kugaya nduri kihi kana muiro tu kitinda wira-inĩ waku na tuthuri tongera twane toru tutindaga ciana imenye okera muthuri wena matatu na ndakenda na murio ikanga we niwe arauma we mwene niwe arauma koria kamakis agacoka agatengera owe akarurumia athito akoria ruai kwa mrasuka ruai akathia kapaki akahingũra agakurutĩra mũrigo akauga pende owe athi selling-inĩ nena ciana. That's nonsense. Fundithia ciana ũrĩa wĩkaga ako ndũrĩ mũici. Ruta ciana ciaku ũrĩa wĩkaga ako ti kũiya. Tarĩu Petro nĩ hinge toĩra ruta wĩra hako hena ciana thĩinĩ wa ciana icio citũ wandĩkĩte andĩka ciaku. Hey, yes, that is it. Na morio ndeka gondu gitikona na ithe ageka. That's good. Thank you. This is a good example. Can you stand up, sir? Ekirai muthuri uyu babutiere aigwe. Rogama morio. Ate one morio na ni aranaga kambuni ciake. This is what I'm talking about. Ndũngĩkora tekinya kanitha ndũrakindĩria nĩ gũthothi wĩra na wĩna ciana ithano kabo tukũ cio wa maciarĩro kĩanyitirwo ũrarĩ thĩinĩ. That's nonsense. Fundithia ciana ũrĩa wĩkaga ako ndũrĩ mũici. Ruta ciana ciaku ũrĩa wĩkaga ako ti kũiya.
Ogera ritejera. Akora kiro guciara gitike kuguna kaba tu kocio. Ogehorirwo Kenya. Hallelujah, kaba bishop. Kaba bishop. Thank you very much. Thank you. Much more. So, kirio gweka nawe ndukahane athuri agikoyo. Athuri mean matarekaga morio amenyore ithekaga gitonga witu. Atwara kora mundu ndukaini ndukaigite handu na mwari ndagekinya mukadage kinya morio ndagekinya akoragira ndukaini karima gaka gaikagirio bia nigetha oe niho igite mutwe ndue ikinyite haha urengira kone tari mundu rumite thungura igacuha ukamura muthende nda ticio akoria ate ticio ndo wamune kauga hau mai 10 okonete mathina ma mothe ni makira no aciarire tabu ya shida nini yote. Why don't you bring your daughter stepdaughter kana mwari wa mwari ka shosho. Why die miaka 70 doing what you are doing at the age of 20? You didn't have a break. Can't you have a break? No ashiarire no ararire meha. Where are those kids? Fathers have failed in this nation. Mababa wameanguka. Tiaduna mkigoro wa shakahora what? Fathers failed. Koromo do na spiritual father cannot kill. Omodo igigwa kwa maudu Pastor Benny Reverend Kagoko maudu mogo mu ogenya na ha. Kana moshie goere not like this. Hautapita hii barabara. Lakini kama mababa wamelala, wait for more shakahoras. Wait for more dramas. Because where are the fathers? Joseph akirena na kiha. Robora ile tono akimunyi. Akioria tirire. Hihi baba ni atoraga muoyo. Ke baba ni atoraga muoyo. Ke hagia ciana na maithe giathire ko. That sons do no longer care. Na kegai dakwera tu. Reverend Ben, thank you. Thank you for honoring me today. Thank you for becoming a son today. I say thank you. Total disconnection of the younger generation and the elder generation has totally disintegrated. Disintegrated kabisa. Ginyago ko farato shukuru tofudithetio tukihora mufiro gionire muciari nena ngokane kumagara uwe na nyiro guthaka murathaka kana mukomete waiguaga muciari okatiga kirio gwikaga na mukarugama amo inyo mutionire oguo mutionire kinya mufira nene tournament murathaka na thukuru enge muciari akagera hau magatuma kinya ba uyu makwe kuingira no kinya rifari ne uga urugame na hingi muthi agusko kiyo karuka muciari u na kera kiukoriria muciari agera hau mukarugamia penalty shootout egitio kiu gitie kire iguru kihende itu etuti agite aciari gitio kiu ke hareu kihege akuge gitangigiukira tono ainuka ona haria moyo ni guikara uikaraga kirio irwo kiriho komete kaba korogamo guo ginya house garage kwa mwana to gitigia ithe no komete kigite guoko guna kina remote icogeire guoko ite yocio ciathie ikwite atia. We have now time. Generation hiyo ya tene ya Biblia uga oria imaithe hihi rura no ri kure handu hatari na mai either jino ni mere handu hatari na ndoro ndoro na mai ni ki. Can we get a character handu hatari character? No, tell me. No tugie mutugo handu hatari mutugo. No tugie na wega handu hatari hega. So it's a matter of where. Nigetha irura riri murehire mathanji maya murehire magwate na mamere no nginya hagie ndoro na hagie iru na hagie mai tokuona ithanji na tuone irura. Once we start changing from within, omothe mweka wega muno athuri atene ciana ciaku irakuona kanitha imwe cikoyoke watch cartoon igewe game ine igecio maithe meroreire football ona no orie mundu mwaneta gwateretwo na kubatithio ndoi no ni oi Iniesta athakio the Man U ni amoi ona ciana ni menyaga wi murakaru
Kwa jamaa kimenya ati Arsenal ni ahoro, meranga twende tukalale kimapema. Huyo jamaa atakuja na feelings. Na newe ule mjamaa ataleta ma feelings, wamepigwa. Tefafa nyoto wamepigwa. Tisianane shio ya Arsenal ihore ndwaragia. Kama tu eregeta kuona muthuri wa dararia Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Kiligo kale kijikite. Kejago shira no gena girlfriend. No gamona nete na nyina. Na heto ndoto cia kwa ni sister ciake. No eno ndona ni ona no ginya korona muthukie. Mutumia ucio akirwo ni mundu atiriri mutungatiri wao. Tiga kochi gweciriria niki. Thio muria muthuri wakwa. Wangirira to niki njikite wiki ngima. Riu akimukorire ikaire thi uguo kimuria riu ri. Wiki no rita maita meri. Ndwaragia kari kitwa gwikire. Akimura tinywe. Ai maniu ni atogoithirie muno Sunday. Maniu irahorwo ta ciana bao ta icio ciothe. Maniu ni akohorwo ni timu ta Leicester. Ai Leicester ne ndoa. Ndenda oguo ni na githitoro. Ndenda oguo ni. O ti mundu ina ngoma. He need deliverance. Tawecire getureni mwana waku oguo. Atariwa ni Arsenal. Maundu maria manga mothe wekaga atona moroguo mucie ndangihorera rufao rwa dirisha rumete tondu wa mbere no wambire kionania mucie nginya TV ndungiseta no gukire fundi nikio kora nginya rero waku iguru mukinye na iratu tondu iratu cia cia fundi ndangihorire tondu angiruta kira gethe giku kihihagia ni gigukua ni kira mathogithi-ini uvundo ndio haicira na iratu akinyorere getha acenjie barubu agano herio Ginya bedroom yaku ni kora access on food ni odo extension ya thitima because you are an irresponsible father ona ciana cia kuigukura oguo tino gukira food ginya sink guthingura sink kuhora haria thigi ko geite kio pampu no witire food tigo oguo guthinja gwikira nduri mwana teborie kinyitwe the joy kaga gwetene thithio yetereirio ku ekue murie ndoigua thithi ginya kirio Ekere ondo igua ngondo. Kagwera ndo cio witaga matheje mburi gwaku. Acio mathecaga ngoima gwaku, magatheca nginya mwari guo. Na mathece mukagu. Mburi na igongona. Mundu kunyita kayo gwaku athece tiga, agaguthecera kindu gio kuu guothe kingitheceka. Akondo eguthinja era thuri makuonie ona Reverend Bani ni ahetwo kiama mwira kuonie gutheca ona tiga guthinja theca hare igongona riri oguita thakame ogwaku tiga kureka andu na kuu ona no uninwo na mburi yaku thakame rero ngoreirio yundu na raitika gwaku kuninwo na indo ciaku te hui njiguaga thithi waki Aduaito. Dikona kumuikaria. But damura Samuel ina bataka mwaka o mwaka. Akaruta igongona. Kanitha cito ciothe iria ciri haha. Neto hai family a chance. Atakama ni once a year for family sacrifice. This is a family talk, this was a talk. Now it be a family sacrifice day. Nagatha muthuri akanyita ciana ciake. Na mutumia wake kana atumia yake. Akabata shiro akamanena kuria thenjeri ngai magathenjera gukorwo me muoyo magathenjera uhoro wa remi na waganu magathenjera ngai magaruta igongona mbere ya murawi wake akamarathimaga otherwise you will be doomed for misfortune. 1 Corinthians chapter 16 very fast. Corinthians 16 verse number 13 and 14 dadhi buruto 1 Corinthians chapter 16 verse number 13. You should be fast. What about the screen? 1 Corinthians 16 verse number 13. Ikaragai mwihugite na mwihande murumbite wega uhoro-ini wa gwitikia ninge mutuikage ta arume ma na mugite okugia na hinya ate no nigenda thina kundu kungita chokera hau
wakinya hana hena arumema utigana bible yo ingi kuku kini kunene muno tigithoma guthe umuthi ikaragai mwihugite na mwihande murumite wega uhoro-ini wa gwitikia ningi mutuikage ta arume ma mwihande uhoro-ini wa witikio na muikaraga wega no ningi mutuike arume ma indo icio urona ikinyuo ndawa icio uraigua iratuma ihe citu ciage gutuika arume kuna arume be watchful watch ciana ciaku rora character amwe taya matikinyite age ya counseling ndagamenya niki uramwira kimwana ta gike come my son kimwana ta gike tha ici ni ko observe character mutugo na kugeria ku identify talent ni gutengera ngitengera ni gucora ni kuina ni mubira ngihura ni kuhunjia ni poeti ni kiangika tha ici kiri oyo angiko. I have my fellow learned friend here, psychologist. I'm a psychologist too. At this age tuko tukenda kumenya character na nikiangituika na nikwangirora nigetha no ngitua kuhuruka Ngai akwa chance ya kwigaya no utige wera nyina nyamburari ateithio gutengera wa irimuri ateithio guthoma githungu ni jaji na ngiwona ta mahana hihi kuria taumite etono mundu no hane showe na rege showe ndari mundu mwega ungino hane guka na rege guka yari murogi wona ta kwina chain itari njaga kwanyu background itari njaga ciana ta icio gatwarira muthinjiri ukamura oyo uria ndimutuite no wanyarira gwitu urakona mamu wanyu no wanyarira mucii maitu aturaga kwago na niwe nduite uyo ni amuranio na ngoma iria ni amuranio na yundu iria tondu finally muri ikaraga mucie korokena roho cio gakuga tuitwo worogi muikare tokona geka ciana iria ingiti tenia mahuha ta mungu no hawa uchawi na mwathi koko makaso bro kaso ini isikoko ciana ithia gukena ukona ndenda kindu kingenda tunyamu tu tuhuago tukaruta thabuni nigetha huhireria mwari wanyu noguo tuingire maitho akene akene muno uria githigua maitho hana ho mundu amenyekera kana ciarite mwana sadist ni horuragira mwana mwathi supermarket arenda ki ugathoma mothiu ungira mwana kirorera movie cia jeshi wone maitho make magutika deleted wone ne jago thina moko dukanarike for action movie anymore psychologically ne jago kufanga neurotic pattern very evil. That man might become a serial killer. Na tomenyaga na maitho na nye jago thina moko. That's one sign. Na maitho make magutika deleted, turning white and bigger. Hema odo maramo gira in the pattern ya brain. Magemothokia muno. These are the things to watch on kids as little as they are. No ko wacharako kumatha ikomi wekerabu mo virorona a bedroom don't have now. No time for the kids, no time for your sons and daughters. This is where the father have failed. Awakening the son or the man to be a priest on the family, that is the theme as it was written or suggested by the pastor host. Awakening that man, not ginyoroga me kumariu, and be the priest of the house. Adurege ha matike hoithia nekio biblia ugatweka modrome kona tia kure ko kuhoyo na everybody na kuhoyo koja ni agani ndukahinge maitho bio mundu araragira haha wane character behavior cia hoi ura marahoya nyandu ingi muno mani neirwo mahoya ni to mugire tunyitane moko we mukagu anyiteirwo gwoko hau hena arume tatano between you nake iwona eno gukura hinyo. Yes Lord, yes Father, yeah God, I will quit how in the name. Be a real man. Hoithi arewe. Ega menya kila kirafungwa na kile kinafunguliwa. Tuwete kageria ndo magongona gwaku ni hawa. Akoti bishop gwaku ti pastor waku. Don't have anybody to pray in your house. You don't know anafunga nini na anafungua nini. Onashokia agathorora muno. Kumucokia ngatho gitiga mwaru wakwa ku. Augete na ni ohiki. Ndacokia ngatho cia mwanya. Goko tondo ohiki waka gym. Twaria o ria twareire ohiki ucio ngo wakwa mutumia urambere wega gukua. Na nginya ndwirite urahikia ni ukuithitie.
aiguagira hau aturiku atiri kiutare wa njira icio yani mundu aroka gutuhuka mundu one mutugito twarite o uguo na wendu rwari ndeto iriku roraga mundu uri uraria on behalf mundu aguthukirie kinya uthoni tondu mwetire arie handu ha athuri tende atamundu anyite njaga igoti oigua temenga mware guo ma na mwirete turoya mburi 99 na mburi turamutarana na tate tondu mundu ina ndaimono aingira harira athuri muracie mwetatira tondu manenanie marendanire mwana one nderete mwana matano mburi mutarana matano na ni arathonire utundu mungika aguthukiria muthuri mware guo temenga oguo na coka athuri thai matano mokira mu kaigua horo wothe muiretu aku ndana kinywa na 10 nginya keho kira mukarugama na kio hatiri so mtuika mudromeki tuka mudromo kiuga no tuka mudromo kira kinya murata boundaries sure ta witu na we kinyaga haha that's why the boundaries ona mutumia we horo waku kumenya ukinyaga haha nigetha tuhota gu secure boy child nigetha mudromo ona tana tuka mugongoni wa gwake abe arogame na status share that I am a man Suleiman yego kagokua I mean 1 Samuel the Bible says Suleiman yego kagokua I mean David ago kagokua netire morio Suleiman na ciugo iria mwerire ni ciugo ciare ndito muno akimwira ne gothie na njira thiegero na mundu na ndacoke. That is 1 King chapter 1 verse 1. Athamaki wa mbere imwe ginya igiri. Ciugo iria ngurikia nacio na ngumutiga nacio. Athuri a JCM na arata JCM and the sponsors aria othe me haha na ciana cianyu. Ni undu ucio ndungata ciake ikimwira atiri uko si uko nataka verse Read from your own version. 1 Kings chapter 1 verse 1. Nariri muthamaki Daudi agigikura agitindikaga miaka nao andu magikimuhumbira na nguo no ndaigana kuigwa rugari. Tondu ucio ndungata ciake ikimwira atiri muthamaki uyu mwathi witu reka hamathwo muiritu gathirange mwithi arekwo arugamage mbere yaku we muthamaki. Check verse 2 for me. Verse number 2. Yeah, go down verse number 2. 1 Kings chapter 1 verse number 2. Okay. Tondu ucio ndungata ciake igikimwira atiri muthamaki witu muthamaki uyu mwathi witu reke hamathwo muiritu gathirange mwithi areko arugamage mbere yaku we muthamaki witu akumenyagirire na akomage githuri-ini giaku niguo we muthamaki uyu mwathi witu iguage urugari magikimatha muiritu muthaka kundu guothe bururi wa Isiraeli makiona Bishagi Mushunami makimutwarira muthamaki muiritu ucio akiri muthaka muno nake agituika mumenyereri muthamaki akimutungatagira. Okay, let's check. I'm not yet with you. You are leading chapter 1. Let's go chapter 2 verse 1. Nariri matuko ma Daudi magukua magikuhiriria. Yes, how niho gwendaga. Mau make mamuritu cutikana mu. Shomuritu to discuss headache. Nariri no undu ucio ukenagia ndoshi muno ne kwende tuthina bera muritu ucio. Oyo urare ho mundu ati akurite. Arumere mwene fani. Be truthful. Ate mundu akurite ndaraigua riwa na mai mahiu. Ate araigua muiritu tu. Na ndaraigua muringiti. Arumere fani. Mai mahiu ndaraigua na ngeharukio drum. Ndaraigua muringiti kabuti na riwa. Ginya rehero kairitu ate na gakoroge kairitu gathirange. Te kuma hau ni ego ikaikara. Arumere fani. Fani. Noni roti agetu mamuriu. Akeka gora iretu ake na agaciara tene kurio utikiruta kiu ni maheni te mundu muriu na ki mundu muriu ko maguru matiota kurugama na mena mahindi na arathi uguo maguru matiragama na no maundu matari na ihindi makurugama na riri ucio ti mukora be a true man te wetu agete ndo na menyo kingira kwa muiretu wa wira
mutumia ukora ku ingirite kwa house girl murage gai kamera kono ku haniri ugo tigu gona sare kuitu tiwi oyo alafu kana mwile tu tena nake murahana tiwi oyo ne wara tu wana hiyo ni ujaja huyo kato tigana no horo sentu ria hedege tole idiki aya Reverend Ben still have energy to invite for more meetings si kweli si kuna energy na riri matuko ma Daudi magukua magikuhiriria nake agitara Sulaimani Murio akimwira atiri nake agitara Sulaimani Murio tonda kumutara nigetha ndimutige akimera atiriri nigwithiera na njira iria igeragwo ni andu othe aguku thi tondu ucio gia na hinya na wiyonanagie ati wi mundu murumeki good ogwo tu ta imagine ila heka text rada na hando digutinda gekianira ndira kwandikira you remember show yourself a man of status in everything you do karago wiro rutaga show yourself a man of status well keep that argument call yourself out show yourself a man of status the command number 1 ne command iro heagwo gwaku aikoro ngigira gwaku na ukamenya no wanjire guthinikana riyo kona gwaku nyumba waingira gutire tension mama dana noti ciana itina noti na kireme korore TV ini utire mundu watiga anoka ukamenya we na aria matotigire riu no ngiro ugithi toro wa mahituka hau toro marorete TV ukibindi kira maroraga ukithi toro uthi ukinaga ne ndira igwa megambo aria mathire ten na ndinge amoshi oyo acho orosho ni muthiru ni wagereiro aikoro ni ndo okoro the bishop tu ndauka hane kugeire attention even pastor came to give the attention if you are not you've given attention at home where else will you be given attention start taking your position na kono mutumia kuno mutaguo kira batu ya man mwashimu ogure no kono we munini mwana wanye kono we mukoro batu ya man modo sio mukoro wanyu modo wa jadake kurathima. You have the blessings. Take a position of a man. Be a man. Arome ato yurete na irofi igua ya theri. Igua ya. Ni duwe niki. Ate kinya taru hari aja. Hagehoro duthoki. Moigua tua. Hado haro memo kile makarore. Aria meja ne kuikira na goko. Duwe niki ke unga. Duwe. Mahetokanage na amami. Atumia amena gona to hiyo gudikorora. Mahetokanage na morio. Dora okita tari dathi dora nekera kiruga mami dio nekekeu igua ya cowards. We must stop this akoni johira to batogie guaya akonda wasia korafia sitigano ona cio no tucihore pio. You be a real man. Mundu werarora ciana ciake uguo na gutire fithi ukamera tererai muone ta Musa ria cere tererai muone na iria itu na ne thigari cia Misiri tukinyerete ye tererai muone kemera hold your horses no ehera hari ori athi na hahe ngai akarira ngai dukanarire ciana cieho na mutumia ona radi rodi ngigatua gutaha. Show yourself a man. Nende kaire tugakonduite mami getagwo Wangari thaici ni mundu munene mundu mugima muritu mugima ewa miaka 3 ni okiraga tene muno mucii ngioka gutahwo ngari ni vengi na ni undu ucio me matharau mokaga na AP na mecinga kaire tugaka kenjaga kiona andu ngari-ini gokira kigutha bedroom ni gokiraga tene muno kindu 6:30 kou ayoka kindu thae mwitigitie kigutha kijadadi kuna watu wageni kwa gari ngamura watu wageni ngirorera dirisha ngona ni AP na tahi na mena breakdown omwerungu ni ahagika ndoreire hau iguru ngigwa keja kweyoya keja kwa muniuru ngimenya ni undu wa thoni cia broti na ciana nitakuwa mwanaume ule ndoire thimu kiuma njanyaniriire hello ndari na makanika wetagwo Kibuca hello Kibuca ngari ori ona ndauga ndikwirehe tondi kwenda thukia suspension ndetha breakdown yoyo riu ndogo yoyo hau mbere hothe iguru na ndikwenda repairs ngwenda indo cio wohore ciothe anjuru ciothe cia mbere
cross member yothe wohe indo njeru na hatire mundu ejera nä gå kå ra marakå ra rä u ona kå kä hote kä ke cokerwo rangi wothe ndaririe maå ndå matå mire nginya ciana imenye baba nä ngari athi gå tharithia ä ciarwo rä ngä na hä ndä ä yo yathiä na bengi na tondå wa jamu rä nä ndetha thigari igä rä iria ikå hingå ra jamu ndä kahingä rä rio handå hena thigari igä rä ikå merehe nginya hau orä ona ndä aririe nao mama kire monire kayo ya muguruki nginya thigari cio cigwa tene ndä citå mä te cikandora tondå nginya å tuä ke må ndå rå me botop ä ra å cio må rigainie be a man wacha kulia kila wakati uraririo niki mwana arire na nyina arire what about you na sometimes you menyage ukihũthĩrwo ũru by the way kutuika mundu rwe tukuga ndukonania emotions show your emotions when you are abused warehwo biro tangĩhota kũrĩha rega mwana toro thukuru tangĩmiti kũrĩha nĩ athamio nĩ toro thukuru no kĩabondi ndũkaigĩrĩrwo maica ma gũgũtwara mbĩrĩra-inĩ na arũme nĩmo makomahana kĩrori gĩa takataka nĩkĩ iũru arende na no maroria kũu kũngĩ takataka ingĩ nĩkĩo ona gĩkari gĩa takataka nginya haha number plate nĩho herera gĩkũnia nginya mwena kĩna indo njuhunja to gĩtihũraga arũme mahana ũguo orĩ nĩ wĩna atumia rĩ marakũrĩa mũtwe na nĩ ũretha ũngĩ namo mathiko waigua handũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kamau Kĩnuthia Kamau Kĩnuthia nĩ ahurũkĩte mau magĩthira nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samindũra mau magĩthira nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa andũ arũme gacoka wakora mũtumia waku kuma rĩrĩa wakuire ena mĩaka 40 gũkũ thĩ ararũgama kĩongoni-inĩ ta gĩkauga mwathani akumio gĩtagwo Josephine Wanjeri agĩtonga mũtigaire wĩrĩga gwĩtwo no ngĩmũrire gagwĩtwo rĩrĩ akwĩra atĩ atwĩrĩga gagwĩtwo athire rĩ mwaka wa 76 ta imagine iyo nĩ mĩaka 48 wĩ tĩri-inĩ mũkagua rĩo gũkũ because you didn't become a man. To be a man is not to do radical things. To be a man tiko igirira mathiru ta kuriha. To be a man tiko igirira tumio ta kumanage. To be a man tiko hũthĩrwo ũru tondu we a man werekereirie. You must take care of yourself and show your emotions too. Show your emotions too. Ate fithino ndingire ha. Ciana igire kiringana ria to ndikae ndihagwo cigana. Plus rent plus ke. Rega no mathambie thukuru ĩyo. Be a man. To be a man is to be truthful to yourself. Don't lie to yourself. Don't kill yourself. Na mwarĩkia gwĩka ũguo, fathers, sons ayanyu, nĩ mũkũ matũma matuĩke kĩrĩa mũrenda. Tondũ mwana ndekaga ũndũ ũngĩ, o tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Be strong emotionally, be spiritually strong. Don't die prematurely. And I pray that you will not die prematurely. I pray you no more from this generation to the other generation. No more my father. Show your love to them. Don't let them be absent. Or don't be absent to them. Hethi gari roga magafara ikarogamia gari ici cieka guoko guo ikahingũrĩra ici. Acio nĩ arũme arĩa twĩtaga ũria nyũkwa. Ũria nyũkwa. Mwana gakwĩra baba no ngũrĩre karamu ũria nyũkwa. Baba nĩ oka mũcemania cukuru ũria nyũkwa. Nginya maũndũ mangĩ nyina atagĩrĩre kũũrio tondũ gũkũ gwitũ Mũrang'a nĩ kwandĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa kũrathĩnjwo ngũrũwe. Gwĩtwo posta twĩkĩragwo tũruga ngũrũwe kũ kambi rĩ aramithi kiro 200. Nĩkũnja igũrũ andĩkĩtwo ngũrũwe na itangatho la ngũrũwe nĩ rĩrehagwo thukuru. Nĩ mũkũmenyithio nĩ gũgathĩnjwo ngũrũwe aramithi. Ta imagine nginya itangatho rĩa ngũrũwe rĩrareherwo mamu wanyu mũka nyina wa ciana. Ukahĩtũkwo tondũ we no wamonirie rugamai aya hĩtũkai. Koguo na rĩrĩa magathiĩ Rũraya makore agĩtonga matikaririkana we ciana nyingĩ ciĩtaga manyina. Na gĩtonga no ũtwĩra ũira namba nene kũringana population ya andũ arĩa me Rũraya nĩ atumia nema na mwene cirikaku na ciana ciao ci gũkũ nĩ njũĩ nĩ mũgũciroraga nĩ njũĩ pastor nĩ egũcugurikĩra ciana icio manyina matarĩ gũkũ na ci gũkũ ciĩ cika. No nĩ ũkũkũrigwo atĩrĩ nĩkĩ kaĩ visa cionagwo nĩ atumia tu kaĩ embassy ikoragwo ici atumia. Why are men there? They cannot be invited to the sons and daughters who are there. Matiarĩ na contact nawe.
They didn't have any contact with you as a father. Wamareketie tene. Watiganete nao tene na me how. You didn't care about them. You didn't pay a bill for them. Na nikio igura mwashi mwangu korwa newe osiara gasiara. Na kono mutumia odecide ka gutiko hotekeka. Todo many men biru cia ira mitone atumia. Atumia no marare rent. Nio mare haga thimiti. I mean thitima. Nio mare haga everything. Kiaga kia ngoko kiagwa no we gwetha food. Na nikoro muthuri. Ucomoka na Kenya thaa 5 ini uguo na open. Aimete uguo na open na Kenya thaa mundu ina mutwe mwega. Anorereire makai uguo. Takedo kingigatherie bluebird uguo. Na irio iria reire ni cia kugurirwo. Nyombera aikara na mutumia urariha. Akori umwe wacio uthiume kirathi kiu. Nduri hendo gatiga gukumwo na gwetwo we. Mundu ume na bia etagwo sweet kana itha wangania. Itha ngari. Ukotare bia wetagwo we. Ona cere ciuka igagwita we. No retwo ni mami uguo nyi uria ni nyina we. Rugamai. Murugamite uguo he ciugo cithaburi 27 verse 11. Murugamite uguo ciaririo ni mundu mumuge muno waragia thaburi thimo akira murio uhoro wa ugi uria utumaga guikare ugi mwana mugi atumaga nyina akene ithe akene nake mwana kirimu ni aconoraga ithe. Niwejetereire reverend Thimo 27 muhari wa 11. Muru wakwa twika mundu mugi ugikenagia ngoro yakwa. Tathikiriria ciana icio mwena cio ndahoya na maguta maria mukwihakira ciana cianyu Ngai arotuma makenagie ngoro cianyu. Na we korwo ina thogu na wina nyukwa Ngai arotuma ukenie ciari acio. Muru wakwa twika mundu mugi ugikenagia ngoro yakwa na nie hotage gucokagiria mundu o wothe unginyarara. Reverend Ben kenia ngoro yakwa na ni ndihotaga gucokeria mundu o wothe ungikunyarara. Oh my God. Ndihotaga ejokere muru wakwa twika mundu mugi ugikenagie ngoro yakwa na nie hotage gucokagiria mundu o wothe unginyarara. Ya kuna ndu matunyarara no tutigota gucokia tutire na sons. Oh my God. Tutire na sons ko gwigeja kuhurwo ngurimwo right left and center digota gucokia no ndareke kumenya botop haha dosi haha kajimuke haha Brandon haha dore haha karagwe haha Reverend Ben haha itonge ndamenya ndi surrounded. I'll be able to answer. Athuri magaga kwaria ni undu wa kiria maciarire karora kona ai kiguthwo ino aya ona mathiko no mathike Kinyanjui mona arora karora mutumia ciana kwa hara magukinyio kamenya haha ndo wana mundu athikitwo kaburi gakaharaganio tuko utuko uguo na mutumia na moriu na makahanda gitongoro kia grade ndaruta wira wakwa kabara na uko na rumoro ni ndutete wira muingi muno Kinyanjui ni kurikana ndari matinga tukienderio maramu handu twenderio maramu handu ngitwara rori ciakwa na itinga haria twathire kwa njogu itinga ribokerwo rori ibokerwo yari na ndereba wetagwo Endi ngeigo ndemoga wai ndereba agikurukia oyo wa itinga akikurukia giciko makirwo riu ri niki kiu tuona excavator guko kwa excavator ha iguru ri niki gicuhu ne skeleton ya nyina wa mwana kero watwenderia maramu atwenderia kaburi ka nyina na gaithe riu twakinyira muhindi maithe na giciko Ngai na kemori uri ahuraga nguo manga ayuga kira se mugaga wo itiga makiuga mothiga ngoma renyo ko thiketo kana thoguo we neva fokera mereo twamekinyagiriirie bara na karagita tondu ya githire mahende mau mageitwo bara mara mwe gakiganani tukirehe kamodi orocio gethi acio ni andu athiniku memuoyo na maria kuo amwanyu no ndu wakwaga kwibanga nginya kaburi gaku tigatehe na gatigateo hagacoka henderio governor ahekire bara
rori ikagera iguru riaku inegena ria marorio na karumbeta kau ndu kaigua kwa zitoka otora kowe mwana wa kahia bara aire tu marage ihu agathia karorwo scan rere mieri 3 kono ne kahia akauga keherio na bia cia guthomithira cia kuguranira akone kaire tu kagwa gakore tondu kirege guka nakio no gigaturie. Now my urge and my charge to you therefore, be a real man. Tuweka modrome ki negetha thoguo ahatake gucokaniria na thuri na hana tare rwanga wendo reke akauga muru wako korogwo KQ muiretu wakwa niwe munene ikwite ta iretu meho heci ana ciho Reverend Ben ugaga na hatire tene by faith omothe mundu baba wa matha kome akorwe muoyo no acokeri ni mundu baba munene wa DCI either wa governor either wa MP no acokerio no ndo wake wa ciana iria ciarire ndahoya Ngai ciana cianyu irohiga ciana cianyu ironeneha marohereriro fakina njohi na inyuĩ mukahota gucokageria ariothe mangemunyarara. You'll have an answer because of your son and because of your fathers. I'm happy for today because I can see most spiritual sons here. I feel good, and from this platform no jokeria aria the mangenyarara. When I see this gathering, I'm able to answer back. Gayara muradhima. Amen. Moju kiaro meki. Ti bara ine, ti haro na goikia gudi, ti obani ine, ti menywera ine. No ginyo diro ya ratamu de boro seraga nao. They are connected solidarity of foolishness. Arema kugathagiriria riri orakua. Torosino kona gathi muthaigire ti hi. Yani uranire muzingo ucio. Mangai we okiri nuhu. Ai. Wagata to muzinge tatu. Akio tuka we mangai gutiri mundu tawe. Gutiri we na tawe. Weko bere. That's a solidarity of foolishness. Urasera pure toge kua. Muzinge tatu ni okugoithia inida. Atena ai papazi mugothiro na guthira mundu rumi ucio. Andothe makire makuru newe. Lewe sera buorimo. You are celebrity of foolishness. Unasifiwa ya nini? Ikara na andu marakwira hau uguthiete ti he no ra turakuona na munywira wako na mwanerie tha ici ni torasha mone depression. Take caution. Be a real man. Be a true man. Heni andu aria giothe no we mwene. Don't lie to yourself. Usididagane to ni oima. Usijidaganye. Be a real man. Ndekone nyuma na hida nikia moyo horo wa Eli na ciana ciake na ciana ciake ciagana. Because I don't have time, I don't want to be tempted. Come on, you got me close this. Eli, muthenya uria akuire, no guihe ciake ciakuire. Thĩinĩ wa Israeli, according to theology, gukua muthenya mwena mwana ni undu ri thahu. Mwana agereire uguo, mundu gwitwa Reverend ekire. Athikete nyina na gathikaithe, no tio mamuthikire. It would be very shameful. Ithuĩ tutira guthikwo ni aciari, turi aguthika aciari mena oige wa matuko. Kogwa Reverend kira turarera nige gaguthika. Ona inyuĩ ciana icio cianyu mucirore. Ati we nduri mwana oguthika. Ni muraigua ndirauga. Ati nduri mwana orathi. Yathika. Na muraigua ndirauga. Hatira mathiko ma mwana ona mwe we haha. Hatira daimono cia kugurukia ciana cianyu. Ngai ni akumuteithia na tuteithie. Ati ciana ici ni cio igatuthika. Twina uingi wa matuko. Jesus name. Na turi na mwitio. Andu marorete mubira ucio guo wiroragirwo ni athuri okana kiheke igiro gumukago hayya ucio kiri kihege karaogu ke namba mugwanja haha na ke Arsenal namba mugwanja kana hende ya penalty shootout mukona mundu reko goteni goalkeeper okero ucio ni muri wa mofam ucio ni wa mofam ogwo rego turenda kuigua tuthienda kuigua ate mundu o daimono wokire gikoyo-ini ngoma ciokire guku ruriri rwitu tamaritwa maitu no mathomirwo maingi moshari na roshine Monday ciana citu ikingirio kirori kiria gitagwo Mariamu ya guthie njera wa the university ogwa gwa karibisho Dean of Studies in the Faculty of Health Studies. These are the those who are qualified for graduation, sir, your excellency, sir. Makaje gothomo Okumu, Opuodho, Okero, Odero C, Odero S, Odero F, Wamunyinyi, Wabukala, Chebukati, Wafula,
Oduong D, Oduong C, Oduong L. Ukaigua wa Johi umwe. Magathi na bera Mopuodho, Okuodho, Okelo N, Oluoch S, Oluoch D, Oluoch C, minor. We refuse this. Yeah, we refuse that. Maka get a faculty of law. And I'm going to go law. Okay, go the same. Opuodho, Okumu N, Okumu S. Bika get a lima automaki. Hara musho kagwa wajeri. Umwe. Oroke hari aroshi ne Kasarani police station. Aramara igira roli ya Mariamu. Moreithi, Dora, Karago. Dongo. Tuarega. Nene. Tuarega. Karago. Degwa. Madeke. Boro. Bio. Niki andũ aitũ kĩrori kĩa Mariamu ũcoke ũthi mocarĩ harĩa city mocarĩ mĩrĩ kĩrutwo ũthomerwo list no rĩthi tũkenda ta ĩyo ĩna kamera tũrĩthi tũkenda ta wone nĩa marutagwo mocarĩ aingĩ rũcinĩ nĩ ithuĩ tu nĩ hahathire ũru nĩ hatwetereire mbaũ nĩ tũ disconnectire na maithe nĩ matũrathimire aciari tũ nĩ akenu megĩcagi kũrwo matigire rĩ no metĩe nawe nĩkĩ ũreka Nairobi nĩkĩ ũreka Rũraya nyũkwa arendia mũgũnda nĩgetha gũcirĩra wĩ Rũraya thoni nyingĩ ituninĩte nĩ gũtwara aciari igoti-inĩ akorwo wĩ haha na wĩna cira na nyũkwa ũmũtwarĩte igoti nĩ ũndũ wa property ũtwarĩte thoguo igoti nĩ ũndũ wa mũgũnda mama nĩ ciana icio ũrarumithia ũmũthĩ na ũndũ ũrĩa Ngai tũramuoyo na ũndũ wa gĩtĩo gĩa kĩgongona gĩkĩ rũciũ Monday okay thiĩ withdraw cira ũcio ndũgacire na thoguo ndũgacire na nyũkwa tauge gũtũria mauti Kenya tokorwara tokogeria kuruta mbũri cia ndũ anga mbũri yake tũge kanitha tũigithagie me God forbid what God forbid what yombe withdraw cira waku na thoguo don't carpet your mother or your father tũmũbĩca na igoti-inĩ nĩ ũndũ wa thithino yake we ũrokiro rĩu magũthondeka mena nyũkwa magũtura rĩu wĩ njauri to wĩna laptop to wĩna laptop na wena wakiri arataku na wa anyway agwo kogwa kwiguru ndikore kwaria muno time is our essence ithe witu to nĩ ũiguaga ndarĩria thuria ya maũndũ marĩa mama bataire kũigua o ihinda rĩu inini wahe Yes Lord. mena ciana ciao haha mwana mũgĩ atũmaga ithe akene na agatũma nyina acanjamũke na mũthuri ũcio uga mũrũ wakwa ngenia ngoro yakwa na nĩhotage gũcokeria arĩa mangĩnyarara Ngai ndagũthaitha ũiguĩre thuria ya tha na ũiguĩre ciana ciao cia tũhĩtha ona cia tũirĩtu marathimĩre ũciari ũcio marathimĩre hoti ũcio wa kũrera na makĩria ũgirie makwa ihinda rĩtarĩ ikinyu matonete njiarwa ciao na matakenetio nĩ gũciara kwao Ngai witũ ndũgetĩkĩre mehere magitĩre kũrĩ mĩrimũ ya cancer magitĩre kũrĩ diabetes no magitĩre kũrĩ mĩtino ya barabara no ũndũ ũngĩ wothe ũtũmaga mũndũ akue ihinda rĩtarĩ ikinyu tha ciaku ikwere igũrũ rĩao ndatiga kĩongona gĩkĩ kĩa JCM na kĩrathimo gĩkĩ kĩa family kĩrothi na mbere ndarathimithia mũtungatĩro ũratungata gũkũ mũrathime gĩkundi kĩrĩa aratongoria nakĩo ona rĩciria rĩna sponsors othe marũgamĩte na kiugo gĩkĩ ona rĩciria rĩrĩa fathers na sons ĩtĩkĩra kũmarathima na resources iria heanaga getha mĩcemanio ta ĩno ĩbangĩke ũmĩheane baba nĩgetha fathers macoke mũciĩ manjie kũfather their children and their sons for the years to come. May the words we have spoken today live even to posterity for the glory of your name. Amen. I speak blessings to them. I speak blessings to the young one. Hallelujah. Bless them in wisdom and knowledge. Make them be the pillar for tomorrow, the pillar for posterity, the pillar for future. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. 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 Wow, let us appreciate Bishop once again. Amen. We can do better than that. Let us appreciate Bishop once again. Amen. To appreciate Baga Keti. Amen. Let us appreciate man of God. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Salimia jirani yako mwambie heka udu. Damenya. Na dirakoi. Amen. Hallelujah. Asa taroroso murigainie mwire kaudu ka wamenya mwire ona kono your son ona kono your son ona kono your son
Mwire kaundu kau wamenya utaroi. Amen. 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 Niakwira kaundu. Amen. Tunaweza kuketi kwa dakika kidogo sana. Sitachukua muda mrefu wenu kwa sababu mimi nimesoma. Bishop, you are indeed a storehouse of greatness. You are indeed a man who carries other men. Na ni ndiramenya ugu aragithia maguru maku JCM onacio maranyarara nindagia na mundu wa kungumira tondu ni ngugukenia. Amen. I know our sons are here with their fathers. There is nothing good like seeing a father seated down with a son. Ni wangapi, tuongee ukweli sasa, tuelezane ukweli. Ni wangapi wanaume hawajakuwa wakienda kanisa hapa? Inua tu mkono, usidanganye Mungu. Hujakuwa ukienda kanisa. Kuanzia leo umesikiaje? Utakuwa unakuja kanisa. Kwa hivyo Sunday, kama wewe ni mwanaume na hujakuwa ukienda kanisani, wanaume wa JCM wanakaanga hapa. Wanaitwa mabazu. Hii ni roho yao yote mpaka mwisho. Kuja ujiunge nao, tuendeleze hii injili ya ukweli, injili ambayo haijachanganywa. Hapa sisi hatuuzagi mafuta, hatuuzi maji. Huko tutika maundu maria memagigi mbere ya Ngai. Kwa hivyo ukija hapa uguthoma uria wanathoma wikana no kainuka o uguo tondu guku ni kuhunjia, gukuhoera, gukwira witikie, ucoke urute muhothi tuinuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na tutire maundu maingi. Sisi tunapenda Mungu tu. Hivyo this church operates under faith. Kuja na imani yako na hiyo imani itakusaidia. Kwa sababu najua Nene ako in charge ya kupanga chakula. I can see our patron pia ako nje wanafanya mipango. Hakuna mtu hatakula. Tuthijite mburi 30 na tugathija atwina ng'ombe ndegwa nuthu. Gima haria ugithi haria ni turi ikumbi ria Ngai. Ikumbi ria Ngai ni kuga akowi mundurume watinda guku na ni wamenya biu wakinya gwaku ukorwo na maitho mainamu haria ni tukoragwo na ikumbi na ni rihingure uheo kamutu kamwe ga kilo 2 uthio mere kou twathomithio na twane mutumwe riu die ndungwe haha no ukoraga rugamiria ikumbi no utari ngara gutuga munda koe githe tiguo. Instead we no obati kurehe ni turi ikumbi ria Ngai. Hau ikumbi-ini ria Ngai hena handu athuri maikaraga akondu na ihenya. Mufira wa Chelsea na Luton no weterere hau. Ni turi DSTV guku ana kaitu matithia kuonera mufira kiravu. Hau ni hari TV. Twagurirwo ni chairman uyu witu wa diaspora. Riu hau ni akoragwo na TV. No tuonagira kagi. Tuikaraga hau no menya mufira ni utigithukanagia mundu muhonoku no ri ungi muhonoku. Muonete hau umuntu wa Man U uyu wa Arsenal. Man U ya guthoka rwa mundu wa Man U kona mtatho maka ni remwe. Hau rungu rwa ikumbi ni turi our church youth fan base. Hau ni tukoragwo na kanitha uyu. We are a family na ni twendaine. Amen. Ni ndakena muno Bishop. Do you ria dateeka. And as I told you yesterday, I will champion my younger pastors. The pastors of this generation. I will pastor them until tuke kuria priesthood uturathime. Because in Mount Kenya, we have to install you as our spiritual father. Andu aria angi mangetio baba wao wa kiroho ni maneanaga. Ithuĩ tũngĩtio evangelical fathers ni aigana mangĩona kuneana. Nigetha rĩrĩa tũgoka priesthood ũtũrathime atungatĩri arĩa tũrahunjia mahinda maya. Tũrĩ aingĩ mũno, count all of them. Twĩna Pastor Degwa Bule gũkũ. Twĩna Reverend Mũrĩithi. Twĩna Sami K, twĩna Zakayo Mwangi. Andũ aya othe, Pastor Sir James tũrĩ nao, Anwar Lawrence, aya marakunurirwo Jews, Betty.
we are many, we all come so that unyite muthigi wa kugo uturathime nigetha na ithuĩ tukuonie ũrĩa tũigana wehere bishop uthia bishop na ni njuke riu nĩ ndĩrarigwo ũrĩa tũngĩng'ethanĩra nawe ndĩ bishop nawe wĩ bishop riu no nginya mwathonge riu no nginya aikio ikagia rĩa riu no nginya wĩkĩre pink nigetha ũndigĩre red hote gutongoria Pastor Julius tondu riu ithuothe guku twitagwo pastor cio ni Pastor Julius ucio ni Pastor mundu gwitwo Martin ucio ni Pastor Nelson ithuothe twitagwo Pastor Joan aikaraga hau thutha waku ithuothe twitagwo pastor tofauti yakwa nao ni ati ni njuga muhothi rĩrĩa ũgũthii riu rĩrĩa ũgũtwarwo bengi riu no nginya ngĩekara ndune na riu niĩ ndingĩũka ndune wĩna ndune as a father you have to rise to pink nigetha nawe ũndigĩre yo ũkĩhumbĩte and we will come o tũrĩa ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira mũcemanio-inĩ we will come for the Bible says he who honors a prophet also will be honored and we honor you na niĩ nĩ njũĩ na athuri a JCM nĩ mwake athuri a JCM mũrĩ akenu nĩ mũrĩ akenu athuri a JCM rũgamai muonie mũthuri ũyũ mũrĩ akenu wazee wa JCM tuambie baba igwe ngwendaga marũgama nĩgetha athuri arĩa matarĩ a JCM mone ũrĩa gĩkoragwo kĩigĩte gũkũ mũrĩ muona kanitha wĩna athuri aingĩ ũguo no anga priesthood